Muciĩ kwa Abithaa wa IEBC Daniel Musyoka itũra-inĩ rĩa Nyonjoro Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru. Kĩhana kĩgirĩko nĩkĩo kĩgũmĩire andũ a nyũmba na arata. Gikuu kĩa Musyoka gĩgĩũka ta ũndũ wa kũmakania kuona arĩ wĩra-inĩ wake wa gũkinyanĩria wagĩrĩru wa gĩthurano ceceni-inĩ yake ya thukuru wa East African Aviation gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro. Kũringana na andũ a nyũmba, Musyoka ahũrĩirwo thimũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya ũtari wa kuura thukuru-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ mũthenya wa kana ga kiumia kĩhĩtũku. Thutha wa kuma nja gwĩtĩka thimũ ĩno, ndaigana gũcokereria thimũ yake ĩkĩoneka gũkorwo yahoreirio mwena wa mĩhang'o o gũkũ Nairobi. Kilomita nyingĩ kuma harĩa Musyoka onekire rĩa mũthia, mwĩrĩ wake wonekanĩte haha mũtitũ-inĩ wa Kilobero, Oloitoktok, kaunti-inĩ ya Kajiado, hakuhĩ na muhaka wa Kenya na Tanzania. We are so disheartened because he has been a gentleman, God-fearing. We are surprised. Mbona kila mwaka wa election ikifanyika lazima mtu akufe? Last time tulisikia Msando, hiyo election nyingine. Sasa tumesikia ni Musyoka. Kwani nini nakula kingine kwa serikali? Kũringana na kamanda wa borithi wa Oloitoktok Shadrack Kiprono Ruto, mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũronirwo nĩ arĩithia mahiũ kũrĩa ũronania gũkorwo na nguraro rĩu gũgĩkwĩrwo nĩ arambĩte kũherithio mbere ya kũragwo. Tumepata habari kwamba alikuwa ametoweka akiwa kazini kwa Embakasi East, na sasa mwili wake umepatikana upande huu na uchunguzi tumeanza tayari, na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi. Tumekuja huku tumepata ni yeye, tumeidentify mwili, na kutoka hapo ni kuomba Mungu tu atusaidie tuwe na roho ya kuvumilia. Ningĩ rũhonge rwa borithi rugĩte Musyoka ũrĩa ũraũrĩtwo nguo ciothe agũkorwo aroragirwo o kiumia gĩkĩ kuona mwĩrĩ wake ndũroneka taũni-inĩ te thikũ nyingĩ. Huyu mtu ni kama aliwekwa mahali fulani akakaa kidogo, sababu mahali pale ni wafugaji wa ng'ombe ama wafugaji wa mifugo wanatembea kila wakati sababu ya kiangazi, na wangekuwa wamepata yeye mapema. Juu alipotea Wednesday, alikuwa tu fresh, which means ni kama akuliwa njana usiku. Kuna huzuni sana kama familia, tunaomba mtusaidie serikali. Kĩama kĩa mawakiri kĩa LSK nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wakinyanĩrio nĩguo kũmenya kũna nĩkĩ kĩrahanĩkire. We also call on the Inspector General of Police to deploy the best investigative resources this country has to unravel the heinous actors responsible for this cruel act, and also reassure the country and indeed all IEBC officials that their service to this country does not amount to a death warrant. Rĩu mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor nĩwe ũtanyĩtwo gũtabania ũthuthuria harĩ mwĩrĩ wa Musyoka ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Oloitoktok. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.